branch ya Rang'atana High cirathondeka atu $500,000 o muthenya niki kiratuma inyumo ge ukije target iyo branch cio makona ngari thu tuthia maguru resources ni kuga atia mena ngari ya kururi indo nikio marahota kwendi indo no ugukithi kunywa ka juice kai tondu murauga uguo nitake na kindu ingikira gwakwa ndukia kindu gia gwikira umuthi no nginya tucerekere man tuthie nimurehere gato nie ndehera mai Asha marehe gradi 3 cia wine Tuiretu ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inooro TV.